Ngai nĩ Habari yako? sana. Umekaa? Nimekaa hapa karibu 3 hours. Kuna watu waliingia huku na hawajatoka. Ni mama. Mimi hata sijui, nasikia tu sometimes wanacheka, sometimes hata sijui wana shout. Sielewi. Nimekaa hapa. Ndakwira atiriri. Na umepita aje hapa secretary huku? Nile kwanza secretary kau ni kwanza ndakeje ni huko ni wako. Amkiria tena right yangu kwa huko. Kanjeria atiriri wende wengi. Tete muki huko muno. Ni muki muno. Niko rĩrĩ ndikahingĩrĩria gakĩnjĩra mathaa nĩ mathirire. Ngai nĩ Uri, tiga gwati, kona akiruta wira kwa Ngai. Akona tariko mwene, tariko we. Na gateke ibujia nyama mukuma. Kaga kunora niki. Toruke aba maguteni. We. Atenga bana rokire huko. Ate alero atiriri. Ate ora sona ndo indo. Egwitikie. Rĩu ati bodyguard yake ĩtarakĩthikĩrĩirie aba ĩrĩingĩra kũu na mũcinga Ngai. Rĩu atĩ kĩenda kũmũratha aramũtia atĩrĩ rĩu nĩkĩ kĩũru nayo rĩu aramwĩra arera Ngai atĩrĩrĩ atĩ we cheza na gavana Ngai kũona andũ mĩtambo Yana stop. Muthatha ici arĩa maingĩrire rĩ, ngũigua makĩaria ũhoro wa mĩgũnda. Ndona tarĩ nyina kũiga na nyina kũirũga na rwake rũtithiraga, mahota gũkara ũguo nginya thaa-inĩ cio. Matenda, rĩu cirundu-inĩ karaingatirwo ndina kana kaingate cukuru. Ona bithi ũrenda? Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ areke tunyone gabithi kanini ateme njĩra. Naikaraga ũngĩgakĩhinga. Na kũrĩ bĩndĩ tarĩ kũrĩ bĩndĩ ithiaga agatuĩkĩka. No andũ marauga tamenya nĩ arakũra. Kana hafu nĩarariganĩrwo nĩ maũndũ. Kũrĩ hĩndĩ ũkũmwĩra ũndũ ũgaikara mweri ũtarĩ wahingĩra. Kurutũrũrwo nĩ maiko. Na kĩoro gĩa gũkũ kĩnyiita. Kairĩtu kau gagatinambagia. Tithambagia. No korwo nĩ mathaa ma gũthambia nĩra wakwa no kũnegenia andũ hau makĩenda kũingĩra. Kairĩtu kau rĩ. No niĩ kanyonaga kehera. Kuma hĩndĩ ĩyo kangirĩtie nyingĩre. Atĩ na rĩu nĩ kabonoko. Kana kona tarĩ ko gagatigĩrwo gĩtĩ tondũ Ngai arĩ kũ. Korwo Ngai nĩ mũndũ. Sasa nini? Ngai. Imagine mathaa mathire gũthiĩ. Mmekaa? Korwo Ngai nĩ mũndũ. Mbona ndagũminjũkĩrwo nĩ thakame maikaumĩte nawe. Ciana no iracererwo cukuru. Nilikuwa tunataka kidogo. Nginya hetoka. Nake. Oke ngore hana oke na hetoke. Korwo Ngai nĩ mũndũ.